Guoyore ubete iguru ria murimu wa COVID-19 o kahoro rathi uthoretio ni werutiri wa arigitani hari kuhurana ndwari ino. Riboti cici ikuhi iguru rigia aria mahonete ikiongerera bururi mayu ma kuhitana na murimu uyu. Gatagati-ini ka andu 1,096 aria mathimitwo rungu rwa mathaa 24, 95 ni marwarite COVID-19, riria angi 97 mahonete murimu uyu, na gukinyagia namba ya aria ahonu andu 849. Ndumiriri njega iria ikinyeire bururi ria mbere kwandikithia andu aria ingi ahonu gukira aria marwarite. This is commendable and is proof that contracting the virus is not a death sentence. I therefore want to thank our healthcare workers for this achievement. The rising number of positives also point to containment measures not being fully observed. Ona gutuika ino niyo namba nene ya aria mahonete kuma murimu urike bururi-ini, unyihu wa indo cia guthima na ugiritanitio na gukundera kwa aria thime mathaa-ini 24 andu 1,096. Thirikari ikiuga uritũ munene wirigite kuheo mihaka, ithimi nyingi ikihuthirwo kunina gitango kiria gikoretwo gikiyumiria gatagati-ini ka matereba marori. At the moment the backlog is minimal and we are still fighting with it. We have empowered a lot of testing capacity in the western region where most of the truck drivers are stuck. There's a multi-agency force that is in Malaba and Busia trying to clear that backlog that started from diplomatic discussions with Uganda. Ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-ini ya Nyeri ni rutihie thutha wa arigitani 3 kurwara murimu wa COVID-19 rĩrĩ bũrũri ũrĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ ũmwe kumana na ndwari ĩno kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi. These 95 cases are distributed in the counties as follows: Mombasa 56 cases, Nairobi 13 cases, Busia 10 cases, Kajiado 6 cases, Kilifi 3 cases, Kitui, Kwale, Garissa and Marsabit each have 1 case. Gukinyagia riu andu 2,682 nio marwarite murimu wa COVID-19 bururi-ini, na thiini wa mumirira maisha ikuhi raia 3 wa mabũrũri mangi ni gatagati-ini ka Akenya 95 aria marwarite. Ithimi ciothe gukinyagia riu ikirugamira andu 98,839 aria thime. Note that Marsabit becomes the latest county to join that rank of counties that have reported a positive case, bringing the total number of the 47 counties in our country that now have recorded a positive case to 38. Ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa thĩ WHO rwendekithĩtie andũ arĩa marĩ na makĩria ma ũkũrũ wa mĩaka 60 gũkorwo makĩhũthĩra maski cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũthemba wa N95 nĩguo kũherika mweke o gothe karĩa kangĩtũma makinyĩrwo nĩ mũrimũ ũyũ. Ndũmĩrĩri ya thirikari ĩgiĩ mũrimũ wa COVID-19 tarĩki 8 mweri ũyũ ĩrahe Akenya mwĩhoko mũnene wa ũhotani ũrĩa ũngĩkinyanĩra tu na njĩra ya gwathĩka. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Julius Karaithi wa Munene.